Wendi wa irebeko cia manĩrũ nĩguo wonjoria ũrĩa ũnyitĩte thing'a matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ thutha wa thirikari gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria akenya kũhũthĩra irebeko ici arĩ njĩra ya kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. No rĩu nĩ kũranjĩrĩria kũgĩa na wagagu atĩ irebeko iria cirenderio barabara-inĩ cia gũkorwo na ũgwati wa gũtambia mũrimũ ũyũ ona makĩria. Wagagu ũyũ ũkĩte thutha wa amwe a endia kwĩrĩkana nĩ maretĩkĩria agũri kwamba gwĩthima irebeko ici mbere ya magũrĩte, kuga atĩ kũngĩkinya mũgũri ũmwe arĩ na mũrimũ ũyũ acoke ethime na acokie mask ĩyo, mũgũri ũngĩ egũkorwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩguo. Na rĩu thirikari na ataaramu makĩũria akenya kũgĩa na wĩmenyereri rĩrĩa maragũra irebeko ici. Ihinda-inĩ o rĩu kũrĩ na wagagu ũngĩ wa gũkorwo endia a irebeko maracinyita moko matheri, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene kũrĩ gũtambia kwa mũrimũ ũyũ wa coronavirus. Even some at the supermarket, where somebody comes and tries and finds it's too small and puts it back in the lot. Please, that cannot happen. You've already contaminated that mask and you're going to leave it for somebody else to come and use it. Ataaramu aya morĩtie thirikari ĩrute mwerekera wa nũ wagĩrĩirwo gũthondeka na kwendia irebeko ici nĩguo kũgitĩra mũingĩ kumana na COVID-19. How good are these masks? We need, even the public health, we need to have regulation of who is distributing these masks and who has the approval to produce masks en masse. Wendi wa irebeko kĩmumu umanĩte na watho wa thirikari ũrĩa ugĩte mũndũ no nginya ekĩre kĩrebeko rĩrĩa e mũingĩ-inĩ, na kwaga ũguo anyitwo na ohwo mĩeri 6 kana faini ya ciringi 20,000. Which masks are fit for which sectors of the society. For the rest of us who are not doctors, we just need what can be able to protect us from transmitting to anybody else and also from somebody else to transmit to us. But there should not be masks that only prevent you from dust, because most of them are just preventing you from dust. Ũndũ ũyũ ũtũmĩte akenya gũthondeka na gwetha irebeko mĩthemba yothe. No kũringana na mweria wa thirikari nĩwe Cyrus Oguna, oigire arĩa matarehota nĩ megũkorwo makĩheo irebeko ici burĩ nĩ thirikari. The government is seized of the matter, is very much aware of it, and as soon as they are ready, they will be distributed, but not to each and every one of us. Let that be clear to everyone. They will not be distributed to each and every Kenyan. Oroho, thirikari nĩ yugĩte ndĩkũingĩrĩra wendia wa irebeko, no kũria akenya memenyerere magĩcigũra nĩguo kwĩgitĩra na iria itagĩrĩire. Oguna mekwaragia kĩganda-inĩ gĩa Shona Athi River kĩrĩa gĩthondekaga indo cia ũgitĩri wa coronavirus, kĩrĩa nĩ kĩmwe kĩa ithatũ iria cirathondeka indo icio bũrũri-inĩ. Ask them to rectify what we have observed and to come back here before the end of the week. Ataaramu nĩ magathĩrĩirie ũthondeki ũyũ, no ningĩ moria ene matigĩrĩre ũgacĩru nĩ wakinyanĩra kũgitĩra arigitani kũgwata mũrimũ wa COVID-19 makĩrigita arwaru. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.